Nyũmba-inĩ ĩno itũra-inĩ rĩa Kĩharũ wa njera ya Mũrang'a nĩkuo gĩko gĩkĩ kĩa magigi kĩratuĩka gĩkĩkĩire. Mwĩrĩ wake nĩ ũgũtemangĩtwo mũno na nĩ akũnyitithĩtio kahiũ karĩa tũtanona kena thakame, koguo tũtiũĩ kana nĩko karakĩmũtemangaga. Kũrerĩkana abithaa ũyũ wa borithi njera-inĩ ya Mũrang'a na ũrĩa nĩ wa ngathĩ ya gĩkĩro gĩa constable aragire kũingĩra wĩra ira na ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arĩa marutithanagia wĩra nake gũthiĩ kũmũrora kũrĩa aikaraga. Ithuĩ tũtiraiguĩte ngũĩ no kũrĩ arĩa marakiuga nĩ maraiguĩte arĩa maragĩkoretwo marĩ mwena ũyũ ũngĩ wa barabara, no tondũ ithuĩ tũgĩikaraga nyũmba ya thĩ nake aikaraga nyũmba ya igũrũ, koguo ithuĩ tũtinaigua ngũĩ. Kamanda wa borithi Mũrang'a Josephat Kĩnyua agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na kuga ũthuthuria Baranginyo nĩ ũgũtabanio. Jana akuweza kuripoti kwa kasi, ndiposa wenzake wakaanza kumtafuta, na leo asubuhi hii imepatikana ameuawa kwa nyumba. Tunafikiria ameuawa kwa sababu amendungwa visu mbili katika mwili yake, na pia tunafanya uchunguzi na ndiposa tuko na msimamizi wa CID hapa. Oroho Kĩnyua nĩ amenereirie ciĩko cia andũ kũragana agĩtarĩria bata wa kwaranagĩria rĩrĩa kwagĩa ngũĩ. Amendungwa sehemu mbili ambao ni kwa kifua na pande nyingine upande wa tumbo, lakini bado wale watu wa uchunguzi ambayo tunaita scene of crimes wanaangalia ndio tuweze kuchunguza mzuri, kwa sababu hatungeweza kuinterfere na mwili mpaka tufanye uchunguzi mzuri. Mwĩrĩ wa abithaa ũyũ twarirwo mocarĩ-inĩ ya thirikari ya kaunti ya Mũrang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.